amo gitagwo Muriuki wa Mucoki Mutauri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia na niĩ ngĩkwamũkĩra mĩtambo-inĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Tukĩambĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, kamĩtĩ ya mĩario ya wĩiguano gatagatĩ ka ngwatanĩro cia kĩũteti cia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja irenda atongoria a arĩa aingĩ mbunge-inĩ cia kĩbũrũri na Senate arĩa nĩ amemba a kamĩtĩ ĩyo gũtwara ndereti mbunge-inĩ nĩguo marĩa mothe mekwarĩrĩrio magathĩkwo watho-inĩ. Oho ndudu cia atarani a amemba Kenya Kwanza na nginya Azimio la Umoja nĩ ireketie kũmbwo na rĩu no nĩ cianjĩrĩire kũrutithania wĩra na kamĩtĩ ĩyo. Ndudu ici cierĩgĩrĩirwo kũgĩa na mũcemanio wa hamwe wa kũhe kamĩtĩ ya mĩario mwerekera wa maũndũ marĩa ĩkwarĩrĩria. Mwangi wa Maina no tũhingũrĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ na riboti ĩno. Amemba 10 arĩa maamũrĩtwo nĩ ngwatanĩro cia kĩũteti cia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja gũtereva mĩario ya ũiguano mekinyirie nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas hamwe na andũ 8 arĩa macagũrĩtwo kũmba ndudu cia atarani arĩa megũkorwo magĩtara kamĩtĩ ĩno ũrĩa megũtwarithia na mbere mũtaratara wa mĩario hamwe na maũndũ makonainie na watho. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ aikarĩri gĩtĩ ya kamĩtĩ ya mĩario Kĩmanisho Mwana Kalonzo Musyoka yugĩte ndudu cia atarani nĩ irĩkĩtie kũmbwo na rĩu no ciambĩrĩrie kũrutithania wĩra na kamĩtĩ ĩyo ya mĩario ya ũiguano. We shall be briefing them as much as we have individually briefed our teams. We now want to brief them on what our expectations as a team are to help us realize the objectives that we have out of this dialogue team in the quickest time possible. And therefore, we shall be engaging in that dialogue process, which now formally begins because we have now the 2 technical teams from both sides formally constituted. There are a set of agendas, and it's important they get synchronized. And that we leave to the technical team to be able to provide the way forward. Once that is agreed, I think we'll be on our way. Ndudu ya atarani arĩa megũkorwo magĩtara amemba kamĩtĩ ĩno kuma ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ Mũthomithia Nkolu, Linda Musumba, Nick Biketi na Duncan Ojwang. Rĩrĩa amemba kamĩtĩ ya ũiguano kuma ngwatanĩro ya Azimio megũkorwo magĩtarwo nĩ ndudu ĩrĩa ĩratongorio nĩ Jeremiah Kioni hamwe na amemba Adam Zolo, Zaina Abubakar na Lynn Ngugi. Na wamũira mĩario ĩno yambĩrĩirie kamĩtĩ ĩno nĩ iguanĩire atongoria aingĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri na mbunge ya Senate matware ndereti mbunge-inĩ nĩguo marĩa mothe mekwarĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ĩno makũrĩkana na magathĩkwo watho-inĩ. Ndudu ici cierĩ cia atarani hetwo wĩra wa gũthundũra maũndũ marĩa mekwarĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano na kũheana mwerekera ũrĩa ũkũrũmĩrĩrwo. Oho ndudu ici nĩ ikũguũria mũtaratara ũrĩa wahũthĩkaga nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yombĩtwo ya mbere ya bipartisan na kũheana mendekithia marĩa mahĩtũkĩtio. Na rĩrĩ kũrerĩkana kũrĩ na mĩnuguno igũrũ rĩa mĩario ĩno makĩria thutha wa seneta wa Delaware kuma America Chris Coons gũcemania na Raila Odinga. Kamĩtĩ ĩno yugĩte ĩrĩ na mwĩhoko nĩ gũtwarithia mĩario gũtarĩ kĩhĩngĩca o gĩothe. We have also indicated that we are here to engage in good faith in line with our laws and our constitution, and we want to believe we are all here in the interest of the Kenyan people and the Kenyan state. As far as Azimio la Umoja One Kenya is concerned, our teams have been ready, but I think that our friends are also now ready, and we want them to engage so that they can look. As you remember, both sides had their set of agendas, and it's important they get synchronized. Kamĩtĩ ĩno ĩgacokereria cikaro Jumatatũ ya tarĩki 21 mweri ũyũ wa kanana. Rĩrĩ kamĩtĩ ya mĩario ya ũiguano yambĩrĩirie cikaro cia kwarĩrĩria maũndũ kĩhĩri marĩa mendekithĩtio nĩ ngwatanĩro cia Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Akenya marehoka thutha wa thikũ 30 iria kamĩtĩ ĩno yugĩte nĩ ĩgũkorwo ĩtirĩhĩte cikaro nĩ megũkorwo mathundũrĩte kĩhonia kĩa mathĩna matiganĩte ma kĩũteti marĩa magũmĩire bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kũgena kuo riboti cia Kenya arĩa moirwo mbica cia maitho nĩguo maheo mbeca mũtaratara-inĩ wa Worldcoin cioirwo mũgarũ na watho na gũtirĩ kũramanyeka wega kana nĩ ngitĩre kũrĩa iratũmĩrwo ũndũ ũrĩa kana ũndũ itangĩhũthĩka ũru. Ndeto ici iheanĩtwo nĩ mũnini wa komishona wa rũhonge rwa kũgitĩra riboti cia maũndũ ma mũingĩ Oscar Otieno na ugĩte ũthuthuria wa kwenjera maũndũ marĩa mena nganja no ũrathiĩ na mbere. Njenga wa Mbui nĩ anatarĩria. Ciumia igĩrĩ thutha wa makiri ma a Kenya kũneana riboti ciao ũndũ ũmwe na mbica cia maitho nĩguo maheo mbeca mũtaratara-inĩ wa Worldcoin. Ndeto iria irathiĩ na mbere na kumbuka nĩ atĩ mĩhang'o ĩyo ĩgĩtabanio ndĩarũmĩrĩire watho. Ili tutengeneze nafasi ndani ya uwanja
Kuringana na komishona wa ruhonge rwa kugitira riboti cia muingi Oscar Otieno augite thutha wa kwenjera makiria mihango ya Worldcoin bururi-ini ndari na nganja ati mutaratara ucio ti wa kwihokwo na nduri no theri wa uria riboti iria ciarogotwo irahuthirwo kana kuria irathie. Oho maugite ati mamenyire uhoro wigie mihango ya Worldcoin bururi-ini mwaka muhituku na makimirugamia mweri wa 5 mwaka ucio kwa ihinda ria thiku 60 na mongereire ati gucokia mutaratara ucio ringi bururi-ini ni mugaro na watho. Uthuthuria wa ruhonge rukinyaniria rugite Worldcoin yandikithitie bururi-ini na oho thirikari no irathie na mbere na kwenjera kihumo kia mbeca iria irerikana ihetwo makiria ma andu 350 ili tutengeneze nafasi ndani ya uwanja. Lakini ripoti ya Inooro TV jitagwo Jenga Wabui. Thutha wa gutwirwo gwitwo mundurume umwe kuma kaunti ya Laikipia ni arekereirio ni igoti na kainuka mucii. Simon Lokwachwelia wa kuma itura ria Kinamba mwena wa Sosian kaunti-ini ya Laikipia mwena wa Rugongo ekorire njera thutha wake kunyitikana na mahetia ma kuiya akihuthira hinya kuri mwaka wa 1998 na agitwirwo miaka iri thutha ucio kuria akoretwo agietha kihoto na njira ya gucokia cira riko. Kurare na gekeno mucii kwao thutha wake kurekererio njera-ini ya Rumuruti muthenya wa Kiumia ta uria mwandiki wito kuma mwena ucio Peter Mwangi aratariria. Thutha wa gutura njera kwa ihinda ria miaka 25, Simon Lokwachwelia ndaretikagia maundu maria aracemanirie namo akiuga bururi ni ucenjetie na gikiro kinene. Mambo yale naona saa hii sio yale naona wakati ile hata simu haikuwa, lakini saa hii nasikia mambo, maana naona kwa TV, naona mambo imebadilika kabisa. Hii area hii vile ninaona hapa haikuwa hivi, ilikuwa tu nyumba ya manyasi ilikuwa imejaa huko. Lokwachwelia arekereirio kuma njera-ini ya Rumuruti kuria akoretwo akigeria gucokia cira wake riko akiuga oheirwo mahithia tekite thutha wake guthitangirwo kuiya akihuthira hinya mukiriku. Aikirio ngono ri mwena wa Subukia kuria athiete gwetha muiritu mari ndugu ona gutuika ndamenyaga ngari ile ya mukuite yari ya kuiyo na aria mari nayo umwe wao ali muratawe magithara. Mimi nimekaa tu kwa gari, nilistukia mabunduki, serikali imesunguka hiyo gari yote, kumbe hii gari ilikuwa inafuatwa na CID kutoka na nyuki. Nilistukia tu hapo kaambiwa hivyo bila ulivyo, nikashukua mkono na kutolewa kaingizwa nikapelekwa mpaka station. Amekuwa jela kwa zaidi ya miaka 20 ambaye kwanza alifungwa kwa sababu alihukumiwa kunyongwa kwa makosa 5 ambaye alikuwa najumuika pamoja, na baadaye ikaweza kubadilishwa kukuwa ni kifungo cha maisha kwa makosa yote 5. Ona gutuika ni acokiria kinyihirio kiho giake nginyagia miaka 35, Lokwachwelia ni ahotire gwitetera na ararekererio itua riria riamukitwo na gikino kinene ni andu a nyumba na arata. 35 years kuanzia mali ambapo nilifungiwa siku ile. Na hiko unajua robbery wakati hiyo haikuwa na kitu inaitwa remission, tunahesabia usiku au wangapi. Siku ni moja na inahesabiwa hivyo. Amefika mwisho wa kifungo chake na tunamruhusu kwenda nyumbani. Kama familia sisi ni furaha sana. Juu tunajua saizi kama tutasaidiana na kila mtu yote, ukiangalia nyanya wetu, wajomba, sisi kama mwenye tunamuita mjomba na watu wao wadogo wote, kila mtu anafurahia sana. Munini wa murugamiri wa njera ya Rumuruti Justus Akanyinya awite muohwo ucio acenjetie migendere yake na riu kuria muingi kumuyukia tomwe wao. Simon Lokwachwelia aingirire njera ino thutha wa kuhokwo ihinda ria miaka 20 thutha wa kuonekana na mahitia ma kuiya kia hinya, na riu ni arikitie kurekererio njera riu akihingura fairo njeru muturire-ini wake. Riboti ya Inooro TV kuma njera-ini ya Rumuruti guku ni kaunti-ini ya Laikipia jitagwo Peter Mwangi. Thegio Peter Mwangi ni undu wa riboti yo no thiete na mbere na kwerera mohoro ma Inooro hwaini. Tukwamba tuikiria wona twacokereria tuna riboti makiria.
Twacokereria tukumenyithie ciegi ũgima wa mwĩrĩ. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa gũthuthuria thibitarĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ciothe 47 nĩguo kũmenya kũrĩa kũrĩ na mathenya rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango ũyũ, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nahumita augĩte ceceni 15 iria igwĩkwo ũthuthuria nĩ gũteithia ministry na kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ. Masĩ Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ĩno. Kwa ihinda rĩa ciumia 2 ciũkĩte, maobitha ma ũthuthuria ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ megũkorwo makĩthuthuria kũrĩa mekũthiũrũrũka thibitarĩ cia mũingĩ 15 kaunti-inĩ 47 makĩrora mathenya marĩa marĩ rũhonge-inĩ rũrũ. This health assessment is going to tell us what are the gaps that we need to fill. Gaps in infrastructure, gaps in equipment, gaps in HRH that we must work on to ensure that if a patient goes through the system, then they are able to get service wherever it is and closest to them. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte riboti iria maobithaya magacoka nayo igateithĩrĩria kũmenya macini iria irabatarwo cia motungata matiganĩte, dawa ona arigitani nĩguo kũbotithia ministry kũmenya ũrĩa ĩngĩgacĩrithia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ. This government did commit to deliver UHC, ensuring that we leave no one behind and no one suffers financial loss because of accessing healthcare. It's going to be data that can be able to stand the scrutiny of time. And it is our belief as a technical team that going forward, we may not need this exercise until 5 years from today if we do it the way we have planned. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kanjũ-inĩ ya Magavana Mũthomi Njũkĩ ugĩte mũbango ũyũ nĩ wa kĩguni kũrĩ thirikari cia matũra amu mũigana mũnene wa andũ nĩ ũrĩa ũthiaga kwamũkĩra motungata maya thibitarĩ-inĩ cia gĩkĩro kĩa thĩ. This census comes at an opportune time when both county governments and the national government are focused on strengthening primary health care services as a vehicle to attainment of universal health coverage. The research assistants, about 500 of them who are going to the field, we wish you well. And we want to assure you that we are relying on the trust that we have for you to give us the very best information that you'll find in the field. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte mũbango ũyũ ũrĩa ũrabũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩ na mwĩboko atĩ nĩ ũkũgacĩra mũgarũ na mĩbango ĩngĩ o ta ĩno ĩrĩa yanagerio nĩ thirikari cia nabau kabere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masĩ Wadia wa Mũrĩithi. Kũgena kuo famĩlĩ ya mwanake ũmwe itũra-inĩ rĩa Gĩthima Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ĩrakinyĩra kĩhoto thutha wa mwanake wao kũhũrwo nĩ abithaa wa borithi na kũgurario ũru gũkĩrĩkana nĩ aregire kũmũhe ihaki rĩa ciringi 100. Martin Mwaura Mwangi ũrĩa ũrĩ nduka ya ndati itũra-inĩ rĩu arauga erire mũborithi nĩ ekũmwethera ciringi 100 iria etĩtio no amwĩra nĩ ekũmwethera akĩmũhũra na kũmũguraria ũru. Kũrĩ na ihoru itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Gĩthima mwena wa Thĩka kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa mwanake ũhingũrĩte handũ andũ mathiaga gũthaka na kwĩruta gũthaka mũthako wa ndati kũhũrwo nĩ abithaa wa borithi na njĩra mũingĩ ũrauga ti ya kĩhoto. Martin Mwaura nĩ mwanake ũrĩ na ruo rwa ngoro na meciria thutha wake kũhũrwo ũru na mũtĩ ũrĩa akoretwo akĩhũthĩra gũthiĩ naguo thutha wake gũkorwo na mũtino ũngĩ wa barabara hau kabere. Nĩokĩte harĩa hakwa ndati-inĩ kĩndũ thikũ ta ithatũ thiru akĩnjũria kana ndati na marũa ngĩmwĩra nĩ beginners marathaka ndati ĩno no akĩnjĩra angĩkorwo nĩ beginners rĩ we ngũrĩra cai atirĩ na thĩna niĩ ngĩmwĩra ahũre patũrũ acoke baadaye nĩ kũmũgũrĩra ca. Abithaa ũcio wa borithi ũrĩa kũrerĩkana warĩ mũrĩu nĩ athire make no thutha wa thikũ ithatũ akĩgĩra mbeca ciake no rita rĩrĩ okire na marakara. Andunya mũtĩ my walking stick tondũ kũrũ gwakwa nĩ kunĩku ndĩigua wega nĩguo aningire ngĩgwa thĩ akĩninga rĩngĩ na rĩngĩ nĩguo mũtumia warĩ hau ũguo haha Gĩthima nĩguo augire arĩa marĩ ho makĩmũnyita ngĩhota kũra. Mwaura ahota kũra athire kwao na rĩrĩa nyina onire nguraro iria arĩ nacio akĩhũrĩra ariũ nyina na Mwaura nĩguo mamũtware thibitarĩ. Mũtwe wakwa nĩ mũgũthe maita matatũ wĩna nĩ ndumu ithatũ raini ithatũ gũtũ na magego maya no nginya marutwo
ndona gutura kuimbite na magoko na kuguru guku bado kuria kuniku ni arenjekiria injury ingi. Muingi wa itura uri na kimako matekumenya kana gikota giki no kihanike ringi. Uthuthuria murikiru ungia gutafanio na afitha ucio wa borithi atacukirio makinya ma kiwatho. Ngwiciria muraia akoragwo aikarite o uguo atari na kindu gia kwigitira, no muthigari ni akoragwo ena hinya tondu ni akoragwo na mucinga, na mucinga ucio ri niguo uhoti wake wangiko mundu ucio ni aramukiria hinya, no ti gutuika ati anyita mundu ucio ni kuhura kuhura. Andu ni mamakitio ni uhoro ucio itura-ini riri, na undu ucio ni ubati ni gukinyukiria ikinya tondu maya ni maundu maria maronekana thiini wa itura riri. Guku thiini wa itura riri ritu ria Munyu twina police station ni 3 na twina njera njiganu cia thigari kunyita andu itu na kumekera hau, no ti kumahurira bara na kwenda kumoraga barabara-ini. Mwaura ni ahurire riboti ceceni-ini ya borithi na riu arakinyira kihoto gia gutungio nguraro aterigiriire, na OCPD wa Thika irathiro augite ni manjitie uthuthuria. Ira ndi turathire twa report case yo borithi na ndirathire ko fresh treatment thibitari, no ni kwenda kumenya muthigari ucio niki ajuragia kana ni cayo ndamwirire ahure patrol ndamumire akiuga akikira garage kana niki giatumire ahure. Ripoti imeandikwa na statement kadhaa, ile yake na washahidi kama watatu wameandikiwa. Amepewa P3 aende hospitali, so tunafanya uchunguzi tujue ukweli, na mtu akipatikana na makosa atapelekwa kotini. Kwa ihinda riri Mwaura arahonia nguraro iria ari nacio na mwihoko wa gucoka nduka-ini yake ya ndati. Ihoya riake inene kwa ihinda riri ari ati gikota giki gitikahanika ringi. Twacokereria na riboti kuma iharo-ini. Minista munene Musalia Mudavadi ni arugurite mathako ma kambuni cia mai guku bururi-ini Wasco maria marathakirwo kaunti-ini ya Naroko. Musalia uria uma hamwe na minista wa mai Alice Wahome hamwe na atongoria a kaunti ino ni oretie muingi wa guku kumenyerera maria maturigiceirie niguo kunyihanyihia uthukangia wa riera. Athaki makiria ngiri imwe nimekunyita itemi mathako-ini ta ndati, mahenya, chess, volleyball hamwe na magi. Sports also promotes cohesion and team spirit among the water and sanitation sector employees, which is in line with the overall objective of Wasco Games. Water and sanitation are at the core of sustainable development, and the range of services they provide underpin economic growth and environmental sustainability. I urge all participants to embrace this year's theme and remember water remains a unifying factor, more so for a county that has had some conflicts before, like the county of Narok. As the host of this year's Wasco Games, we have been training hard and our determination is stronger than ever. So get ready to eat our dust as we bring the heat and give you a run for your money. May the best team win. Riboti yo kuma iharo-ini utugikira gaturumo na mohoro maitu ma Inooro hwaine no turi guku tucemani na rigi wana cihanda tha ihotu kumenyithia na njira ndikiru maria mangi tugukorwo namo ari hamwe na mamwe ma maria twakurehera. Njitagwo Muriki wa Mucoki, tucemanie ithaa riu na tuma hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia witu na rũthiomi o tauni na njira ciiko na hamwe na maria tugukorwo tugikurehera wona ciehanda thaa ithatu ni tabarira ya itugi, koguo ndugetikire kuhitukwo tucemanie wona ciehanda thaa ithatu. Nie njitagwo Gathoni wa Njihia.